ya kabuni ya mwaka wa 2019 nĩ mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa arĩmi a macani gĩthĩ-inĩ kĩa macani gĩa Gĩthambo mwena wa Mũrandia, mũcemanio ũrĩa ũrekinyĩtio nĩ arĩmi anini. Arĩmi makĩambũrũrũka nĩ mamwe ma maũndũ marĩa morotete gũkorwo makĩmanyamaria. Ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a KTDA, tondũ ithuĩ ũrona harĩa tũrĩ aciari na athuri, tatara kiro 3,000 mbona thimũ ndĩhĩte na ciringi 27 nĩkĩ mũrandĩhire? Githĩ ti kũhinyĩrĩria mũrĩmi kinya tũkue ta maithe maitũ? Nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩhinyĩrĩria mũrĩmi ũthiĩ ũgateithie mũthũngũ. Hau ciamani ũtwĩre na mbia cia macani macio icio cia ciringi 400 ciathire kũ? Na nĩ macani marĩa matarĩ mega ciamani. Tũratũrĩraga haha kĩnyuĩ tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũbango ũrĩkũ mũkoragwo naguo mũrĩa andũ a KTDA tondũ inyuĩ mũbrokaga tutangĩkirwo mathabu ma mĩeri 3 kanena tukayomba na thio. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthĩ gĩkĩ aracokirie ciũria cia arĩmi na gwĩtĩkanĩria nao atĩ maũndũ mamwe na makĩria megiĩ shares no mũhaka macenjio kũhĩtũkĩra mbunge. Nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo shares matũgũithĩrie tũtige gũthurana na shares mbunge itũ macoke kũrĩa mbunge tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo one man one vote. Handũ gũtindaga atĩ nĩ shares na ithuĩ na rĩngĩ ũrocio tũtingĩhota. Oho arĩmi aya nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa ngombo rwa KTDA nĩ ruo Green Feather makiuga nĩ rũmahinyĩrĩirie na njĩra nene, gũkũ arũgamĩrĩria Green Feather magĩtetera. Niĩ ũkona nĩ ingĩũrio mũhĩa we ũthiũ proxy nĩ ciehere tondũ ironeka proxy ironeka atĩrĩ wa mbere nĩ very expensive. Tu ikoneka ta director ithuĩ twendaga kũregera. Directors arĩa marekinyĩtie na maabitha rũhonge rwa KTDA makĩgeria gũcokia ciũria itiganĩte iria iratũmĩte arĩmi marakare, no mũthia mũcemanio ũyũ ũrarĩkĩrĩra na njĩra ya thayũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Wabũrũ.